tuthiete na mbere na kũranio ciũria kana Uhuru wa Kenyatta president wa hau kabere ni aranyita itemi harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Andũ arĩa mekaga ũthuthuria nĩ mahetwo wĩra na wĩigĩrĩrĩki wa gũthuthuria kana mĩrũrũngano ĩno ĩrĩ kuo nĩ ĩrakuruhanio na ũrĩa warĩ president wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta. Karatathi gakana na gagatano wahiũka hau mũthikĩrĩria nĩ gũkora ndeto icio ciandĩkĩtwo hau gũkĩrĩkana atĩ hĩndĩ ĩno mĩrũrũngano yambĩrĩirie Uhuru arĩ kũrĩa gũgwĩtwo DR Congo. No nĩndĩraiguire president akĩaria President William Ruto akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwĩra arata arĩa kana anyina ũmwe erĩ a ngeithi cia gĩcicing'a mamenye nĩ tũĩ ũrĩa mareka na maga gũcenjia Uhuru wa mbere rĩ nĩ kũmathamia ngũmathamia. Ti ndĩraugire ũguo, nĩ William ũraugire ũguo. Tutawasafirisha icio ci hau karatathi-inĩ gaka gakana na karatathi ga gatano na gwakĩũria atĩrĩrĩ, handũ ndakora minister wa ũkuui ũgwĩtwo Murkomen Kipchumba kũrĩa Bahati Cathedral augire atĩrĩrĩ, Raila Odinga rĩ akoretwo akĩnegena akĩrĩraga atĩ gĩthurano gĩake nĩ kĩaiywo na nĩ areganire na mĩario ya gũcokia kana ya gwetha thayũ. Araugire thirikari nĩ kuoya ikinya irũmu kũrĩ andũ a mũng'ethanĩro nĩ tondũ wa ũthũkangia wa indo gũkũ bũrũri-inĩ. Na akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Raila nĩ atigirwo wika rĩ nĩ angĩakorirwo akĩritaya. No nĩ ngwenda kwĩra Uhuru atĩrĩrĩ, tabarau reke ciana cia Isiraeli ithiĩ. Ngwenda kwĩra Uhuru wa Kenyatta atĩrĩrĩ, tigana na Raila, tigana nake biũ, ũguo nĩguo kũrathire. Ona kanini kega rĩ no arekĩrire mĩario ĩyo hinya akiuga reke Uhuru kana reke Raila athiĩ. Na to ũguo tu, ndakora handũ handĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ mũmbunge wa kũrĩa Bahati ũgwĩtwo Irene Njoki, nake nĩ ararĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Page 4 na 5 rĩ ci hau itambũrũkĩtio. Nĩ ndamenya wacoka page 3 kũrathiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi.